Aini matiganĩte nĩ marakorirwo magĩka gĩko kĩa mwanya na gĩa kũgegania mũno kũrĩ Muigai wa Njoroge. Aini aya makĩnyitana na gũkorwo surprise Muigai wa Njoroge mũciĩ gwake. Muigai akiumbũra atĩ nĩ ũndũ ũmũtigĩte ahotetwo mũno nĩ wendo na gĩko gĩkĩ kĩa aini aya, na akiumbũra atĩ ona nĩ ũndũ atarerĩgĩrĩire, no nĩ ũndũ ũmũtigĩte ahotetwo mũno nĩ wendo ũyũ wa anake aya arĩa nĩo Waithaka wa Jane, Naitikĩ Kamso na JN Gakuhĩ, othe arĩa aini a nyĩmbo cia mũgithi, na gũkorwo surprise Muigai wa Njoroge na kũmũtuga na njĩra itiganĩte kũrĩa mũciĩ gwake. Na Muigai wa Njoroge arakorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na kumbũra ndeto ici, aihũirwo nĩ gĩkeno kĩa mwanya mũno na gũkorwo nginya akĩmarathimithia, na ona nginya Waithaka wa Jane akiumbũra atĩ yes, nĩ marekinyĩtie kwa Muigai wa Njoroge, makĩrathimithia Muigai wa Njoroge na onao makĩgĩra kĩrathimo kũrĩ Muigai wa Njoroge na gũkorwo makĩmũtuga na kũmũcokeria ngatho nĩ mataro make mega na ũguo akoretwo akĩmanyitĩrĩra in the music industry. Waithaka wa Jane akiumbũra atĩ Muigai nĩ one of those people arĩa mendaga kuona andũ angĩ magĩtherema na gũkorwo support even the upcoming and the young artist. Waithaka wa Jane agĩcokeria Muigai wa Njoroge ngatho cia mwanya na arakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno agĩkiuga tuma gũcerera baba witũ twendete Muigai wa Njoroge, atũrerete wega na kĩrĩra kĩega na mataro make ma gũtũnyitĩrĩra nginya hau tũrĩ. Nĩ mũthuri ũkenaga kuona arĩa angĩ magĩtherema na gũthiĩ na mbere, wega ũcio tũrotũria kĩrorũma nyambo. Waithaka wa Jane akĩrekereria ndũmĩrĩri ya mwanya mũno kũrĩ Muigai wa Njoroge, akiumbũra Muigai nĩ akoretwo akĩmanyita guoko na njĩra nene mũno na arakorwo nginya akĩrekereria mbica me kũrĩa kwa Muigai, how they surprised Muigai wa Njoroge, na ona nginya ũrĩa marakorirwo makĩmũtuga na tũbũri, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Muigai wa Njoroge ahotetwo mũno na akĩyumĩria onake gũkorwo akĩmarathimithia na kũmacokeria ngatho cia mwanya nĩ gĩko gĩkĩ kĩao kĩa mwanya mũno. Muigai wa Njoroge agĩkiuga Waithaka wa Jane, JN Gakuhĩ, Naitikĩ Kamso, mũndũ nĩ areraga atekũmenya, no gũkena nĩ mũciari ũrĩa ũririkanagwo nĩ ciana ciake ona aterĩgĩrĩire, na gũkena na kũrathimwo nĩ kwa mwana mũgĩ ũĩ kũmatha kĩrathimo. Rathimoi anake aya ogĩ, mũgambo ũcio wanyu ũtũre ũmonagĩra gĩa kũrĩa, ngoima ĩno mwahe ĩroima ũtonga wanyu mũingĩ, thenge ĩno mwahe ĩrothengia ũru wothe ũmũraihĩrĩrie, nĩ ndarathima. Muigai wa Njoroge akĩrathimithia anake aya a Waithaka wa Jane, JN Gakuhĩ na Naitikĩ Kamso arĩa marakorirwo surprise mũciĩ gwake ona aterĩgĩrĩire na gũkorwo makĩmũtuga na njĩra ya mwanya meta ciana ciake. Muigai wa Njoroge agĩkiuga nĩma mũndũ nĩ areraga atekũmenya na akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkorwo makĩmũririkana na njĩra ya mwanya ũũ na akĩmarathimithia onake. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.